Wapi makofi ya Wakilumba wewe? Haya ndio wega muno. Yes. Yes. Video ni thaka. Ndirwendete muno. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya Wakilumba wewe? Karibu sana Wakilumba mwenyewe. Gaine mwega na hindi ciothe ndenda guthengerera Pastor Zakayo gikumunia na nyumba ritima hitia ndirona ndarama itu itire tofauti yake na karaiko naraiga thiathi o ndirona ndarama itu oro gutire anga mundu maindaga oro yo ndarama indaraiga haya the top arajera nikale ora toikaraga mobea aratari ni kogwa tugatiri ndona mutugatiri wito akuria shaja moka witagwo Pastor Bev Washege Lawrence Pastor thank you muno mutugatiri Zakayo na tugatiri area yothe. Congratulations Ruth, at least ni damo meet ijwe mwigua hurite rwimbo na ndimwe muthene twacemania koguo ni mukianjikirira rwimbo rwa kenyine ndagika imwe na niruhuragwo remix muno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries na nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa cover na nĩ njũĩ ndũkũmuma na githĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe koguo niĩ ndahũra rwĩmbo rũu nĩrwo rũgũtũma menye mbahaca ũrĩa ngũtiga tondũ nĩ hingĩte kĩrĩa ingĩranyuire nĩ njugaga nĩ nyuga kĩdogo kĩrĩa ingĩranyuire mweri ũcio wothe neane kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime tiguo no nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri nikio mwe hau mũgatũhoyagĩra oguo. Thank you. Ndaba ndaigũrĩa njigua kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Na mũgeithĩke nĩ mwageithĩka na wamatha ageithĩke etagwo Watoro Watoro ageithĩke nĩ nderwo nĩ Karangũ ngũgeithie na nĩ akwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu. Haya, thank you. In the mix with DJ Kevin. Records. Oh, you
so much. Thank you. Wapi makofi ya Wakilumba wewe? Haya ni wega muno. Yes. Yes. Video ni thaka. Nidirwendete muno. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya Wakilumba wewe? Nake Wakilumba ni support Ruth wa mam na ciringi ngiri 100 wega 100,000 ziko kwa simu ya Ruth wa mam. Murigoro wega. Murigio eti mwega. Ndakwira atiriri. Ndakwira na tondu karaikwa akigwagira hau mundu wa Ngai ri. Ndakora wahititie njira. Oraria kademo ko no kumenyerero kidogo tondu. Ndoigwaga mathiaga handu guo mena karangu akora karangu ni tarora njira kidogo. Tikurenda ni uhoro ucio mwega Ngai akurathima Wakilumba na gwike maundu mega na mautugi 100 turathi tuthite o wega. Ndenda gwita itanamba kuingira mwena uyu munjitikirijite Kogo Investor kuna andu aingi maingira thaa ici director wa Nyuike. Haya uka ndenda kora no ngoingira thaa ici nigetha tugie uhangi. Haya okapesh nigetha thihanite kada mwena ucio nigetha horo ucio korwo wi mwega na njikagia maitho muno ndigakorwo kwi mundu ndatigirira onao. Haya nawe Wanjora kambuni ya Kinyoka njira kana mutu gwithe kai haha atondo Kogi ni maisinia na ndutitwo ni mutungatiri wakwa Mwangi Zakayo. Ni wega gutia maguta maria me iguru waku ndumuta Kogi riu tikia kunengera microphone tondu mutungatiri Mwangi Zakayo koguo twathiane amikasiwa ni anengera microphone akiria kunjikatia na iguru uguo niguo nawe ni uru muno ikia kunengera microphone onawe warie tondu iguru riakwa ngia ndoe. Thank you Tony, asante sana. Mwega tumukumye Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ruth wa mam tubiana kanitha imwe koguo ni mushirika na ni mumemba wa kuria tutungataga maguta-ini ma Mwangi Zakayo na ndoka